Thukuru-inĩ wa ũrigiti wa Fortis mwena wa Kabare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mĩhang'o ya mathomo ma nenda-inĩ yambĩkĩtwo kũrĩ arĩa makwanjia kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ wa Japan mawĩra-inĩ ma gũtungatĩra akũrũ na arĩa arwaru na marĩa moĩkaine mũno ta caregivers. Rĩrĩ arĩ ikinya rĩa mbere rĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo 70 nĩ magũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Japan thutha wa mathomo ma rũthiomi rwa Kĩ-Japan. Japan mena bata wa andũ 900 maite atĩ ona tũngĩtĩrĩinia atĩ akinya gũkũ tũtingĩkinyĩria andũ acio, koguo kwĩna need ya gũtrain caregivers arĩa magũthiĩ Japan. Koguo agreement itũ ĩrauga atĩrĩrĩ, tũmathomithĩrie nao twarĩkia gũthomithia tondũ Japan no kinya mũndũ agĩthiĩ kũruta wĩra kũu eke kĩgeranio kĩa Japanese. Na kuona atĩ kwĩna mĩeke ya mawĩra ma makĩria ma 900 kũrĩ andũ arĩa akũrũ, bũrũri ũcio nĩ ũnyihĩirwo nĩ aruti a wĩra. Japan hena labor shortage due to the declining population. Tura opt kũruta wĩra or to partner na institutions iria ciĩ gũkũ already functioning, tukama empower taru ũrĩa twĩkĩte na Fortis nĩguo to introduce the language, toka fund the beginning of that project. Ũyũ arĩ mũbango wa mbere wa gwĩkĩranĩrwo ũiguithania gatagatĩ-inĩ ga kambuni cia andũ kĩũmbe na bũrũri wa Japan na ũrĩa gũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Akorwo tũgũthiĩ kĩndũ mwaka ũmwe, tũraciria by August mwaka ũkĩte kĩrathi kĩa mbere nĩ gĩgakorwo gĩthiĩ Japan. Kĩrĩkĩtie gwĩka gĩthomete caregiving na gĩthoma kĩa Japanese na mena visa na mena passport na mena kũndũ kũrĩa marathiĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Fortis Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.